Gukoretwo na riboti ya uria ciana cia thĩ wa mĩaka 18 irohanda, na riboti ya ica ikuhĩ nĩ kaunti ya Narok iria hiũhĩte atongoria mitwe na gũtũma metane na igũrũ. Na viongozi wote na mabisho. Agnes Pareyo, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kuhithukio ruithia wa tũirĩtu gũkũ bũrũri-inĩ, ahithũrĩtie atĩ tũirĩtu 5,538 nĩ mohete nda kaunti-inĩ ya Narok kũringana na riboti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ĩrĩa monganĩtie mathibitarĩ-inĩ. Kutokana na statistics ya Ministry of Health, tuko na wasichana wetu ambayo wamevisit clinics ambayo ni 5,500. I have the statistics here. 5,538 ambayo wamefika kwa clinic, and these are girls below 18. Mũigana ũyũ ũthingithĩtie rũhonge rũgima rwa ũtongoria wa Narok, Governor Samuel Ole Tunai akĩgiritania wongerereku wa ciana kuohanda na cukuru kũhingwo ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũrahe ciana mahinda maingĩ matarĩ na ũndũ mareka. Vile tunajua wote kuanzia mwezi wa 3 ndio hii janga la corona likaweza kutuingilia, tukiwa sio tu kaunti hii lakini nchi yote. Na kwa sababu ya uzito hii, watoto wetu sasa zaidi ya 5,000 miaka ya 17 wamepata mimba. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit orĩtie aciari matikahikithie ciana ici thutha wa kwĩyohora, no ĩndĩ metĩkĩre kũmarerera ciana ciao amu gũcihikithia tikio kĩhonia. Msikubali wakae nyumbani shule ikifunguliwa, waachie mama mtoto waende shule wakasome, kwa sababu bado kuna nafasi mbele yao. Tukiwapeana waolewe, hapo ndio tutakuwa tumeangamiza maisha yao. Riboti cia kuongerereka kwa wohi wa nda cikoretwo cikiongerereka kuma mweri wa gatatũ rĩrĩa COVID-19 yaingĩrire bũrũri-inĩ. Kwa sababu ile shida ambayo tutawachwa naye na corona juu ya watoto wetu itakuwa ni shida ambayo hatutapona kwa haraka. Maya mothe meyumĩrĩte mũthenya wa gatatũ wa mahoya ma kaunti ya Narok marĩa matabanĩirio taũni-inĩ ya Suswa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kĩmani.